Farire ya uge waku ire gukinyagira o muthenya kumagia Jumatatu nginyagia muthenya wa Juma ire gwiterefagwo ni Muriuki wa Mucoki mari na wa Boy wa Macharia. Nguririkania no korwo kiaraniria na ithuĩ kugerera 2288 na mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV na wathi kuria wa Citizen Digital ona kuo turio kuo ritwa riakwa ni kuwa wa Boshi. Na tukiambiriria maria turi namo ni ati mwambiriria na murugamiriri wa thibitari ya Medhills wa Rap Rajan Mishra hamwe na mawakiri ake ni mateanirie riboti iria iriga gukinyio metha-ini ya ministry ya ugima wa mwiri ya kana mbere wa minister wa ugima wa mwiri Adan Duale igie thuguri ya wendia wa ciiga kuria maugite ni riboti ikinyanirio hatari uthuthuria muiganu na muoroto wa guthukiria thibitari ritwa. Mawakiri aya maugite mitaratara yothe ya watho ni rumirirwo na gutire ikinya magararite makiuga kamiti iyo ikinyanirie riboti iyo na ndeto cia kuigua kana cia muhuhu. The foreign donors, that is two types, African and non-African. Non-African are from Asia and Europe. They came with their donors, that no money and transaction or commercialization is involved, and with his affidavit and legal consent has been done. Number two, the donors from other African countries apart from Kenya, they brought their own donors. If Mishra and Medihill is really culprit, we carry the cross. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about Medihill, and we are aggrieved at the way they singled out Medihill as compared to all other institutions. Na tugithina mbere ni ati namba ya andu aria meyandikithitie mutambo-ini wa SHA ni irikitie kuhituka mukuro wa milioni 25 na itanya ria thirikari ni gukinya ithabu riri andu milioni 45 gugikinyiria muthia wa mwaka ukite. Agicemania na atongoria kuma gicua-ini muthenya wa ira, munini wa president Kithure Kindiki augite ati thirikari ni ingirite ikireka-ini iria kurunga utungata wa SHA niguo ugikinya muthia. Ripoti ino tukaharirio ni Waweru wa Nyambura. Kwa hivyo tumeandika barua kwa Minister of Education. Munini wa President Professor Kithure Kindiki athiete na mbere na kuhurira ndefe mutaratara uyukagio na mawoni ngurani worihi motungata-ini morigitani wa SHA na agicemania na atongoria a kaunti cia gicua-ini ahithuritie ati Akenya aria meyandikithitie thengi ya uregani wa mubango uyu ni makirite milioni 25. And if there is one transformative measure, which is going to be remembered for a long time under this administration, is universal health care and enabling as many citizens as possible to have a medical cover. It is not a small matter. We are hoping in the next 1 year we can reach 40-45 million. It is possible. Kindiki augite ati kuri na mathenya mari mubango-ini uyu maria thirikari irekirira kio gia kumarunga no kuringana na uria urahatura Akenya murigo wa marihi morigitani he andu mangirahira mubango uyu. And then the next step now is to perfect that insurance. We improve equipping hospitals, making drugs available, the health personnel issues, the reimbursement system, and making sure that facilities are reimbursed for the actual expenditure. This fine-tuning is going to be the work for the next 5 or so years. It's not going to be perfect on day one. Kindiki no augite ati thirikari ni ihotorete kuongerera kigina kiria igithitie kuri utonga wa iria-ini tondu mitaratara iria ithukiirwo mbeca ruhonge-ini ruru makiria kuri andu aria makoragwo marigiceirie iria na njui. This is the first administration which has spent a significant amount of national resources to promote the blue economy. No other administration has invested in developing infrastructure and supporting communities which derive their incomes from fishing and the blue economy. Kindiki no erite atongoria a gitaru giki metikire kwihanda thutha wa thirikari riri gitama kia mwaka wa 2027 kirathie na mbere na kwarirwo. Ngiribotera Inoro TV,
njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ ngatho Waweru wa Nyambura. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a mbeũ njĩthĩ na arutwo kuuma gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha nĩ matetetie thirikari kumana na rĩendekithia rĩa kũnyihanyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo rũhonge rwa gĩthomo cukuru-inĩ cia mũingĩ. Makĩaria mwena wa Naivasha, andũ aya ethĩ maugĩte ikinya rĩrĩ rĩrĩa rĩranĩrĩirwo nĩ Minister wa kĩgĩna John Mbadi akiuga thirikari ndĩrĩ na kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo matarĩ na marĩhi cukuru-inĩ cia mũingĩ nĩ gĩkwagagia mĩtũrĩre ya ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Oho nĩ mokĩrĩire ateti amwe arĩa maracogera ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ makiuga nĩ kũrehe ngayũkano cia kĩndũrĩrĩ, na oho gũkĩrĩra thirikari nĩ gũthinga kana nĩ gũthitanga mbeũ njĩthĩ makĩmakuruhania na mĩrũrũngano. Education system in Kenya is collapsing. Guys, bana Kibaki alituachia free education. Lakini sasa sisi tulisoma na free education. Wanataka wazazi wetu, watoto wetu, mabrother zetu wasome na nini? Reject tribalism being perpetuated by the politicians ahead of the 2027 general election, which continues to divide us and to deny us true unity as a nation. Sisi tuko skilled na tuko na makaratasi za kuprove tuko skill, lakini hakuna hiyo connection. Tunaambiwa kila kitu sasa ni bribing. Ukitaka kitu ni pesa, na hiyo leo pesa hiyo ya kubribe ndo hakuna. Maisha inakuwa ngumu, tunajituma lakini hakuna. Na tũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atĩ ahũri biacara makĩria ma 100 hamwe nao ene nduka taũni-inĩ ya Naikuru nĩ maratetia ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru rĩa kũhinga thoko ya wakulima, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ahũri biacara arĩa marutagĩra wĩra kũu kwara indo ciao nja wa nduka ciao. Onjoria aya rĩu marenda kũgĩa na gĩikaro na thirikari ya kaunti nĩguo gũtuithania ndũgamano ĩno. Bisha ya nduka hinge nĩyo ĩragũtũnga barabara-inĩ ya Mosque taũni-inĩ ya Naikuru thutha wa ahũri biacara gũkũ kũhinga mawĩra mao makĩenda mathikĩrĩrio nĩ thirikari ya kaunti. Barabara imefungwa, hivyo imeaffect biashara. Hatuna access kwa biashara zetu, biashara ambazo tumepewa na City Council licenses under the same Mosque Road. Hatuna access, kwa hivyo hatuwezi fanya biashara. Tuliarifiwa after 3 days tunahama, tukaambiwa tunaletwa hapa ambapo sisi wenyewe hata tujui venye tutafanya, tutajisaidiaje kwa manyumba zetu. Watoto wetu walale njaa tukingoja sijui tufanyiwe aje. Sasa sisi watusaidie tu kama mama wa soko, maana hata watu wa building hawatutaki huku. Kwa hii barabara kuna watu pia wako na reserved parking. So hata tuelewi sababu gari haziwezi ingia, labda zipepee. Sijui kama watatupa gari za mabawa ndio tuweze kukaa kwa barabara ama tutafanya nini. Hatuna mahali tunaweza pitishia mzigo na hata hatuwezi pata customer juu watu wamewekwa mpaka kwa mlango zetu. Ahũri biacara aya marauga mawoni mao matioirwo hĩndĩ ya gũkinyanĩria tabarĩra ĩno ona thengia wayo gũkorwo ĩkĩmahutia na njĩra nene. Tunaangalia hata sasa na mvua inataka kunyesha, hao watu wakiwekwa kwa barabara kukinyesha wataenda wapi? Si watatufungia mabiashara zetu. Kwa hivyo tunasema aje? Hakuna mpango, we are not consulted, there is no public participation. Hii ni kutoa watu huku na kutuletea. Hatukuparticipate kwa lolote na tulijipata tu kwa hii shida. Kwa hivyo tungeomba wahusika wakuje watuongeleshe na ndio tukue na suluhu. Ona gũkĩrĩ ũguo thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩtĩtĩrithĩtie nĩ yarutire notithi makĩmenyithia ahũri biacara mũbango wa kwagĩrithia thoko ya wakulima. Tumekubaliana kwamba tuweze kutoa watu katika hiyo sehemu ambayo tunanuia kutengeneza, tuwalete hapa nje kidogo kwenye Mosque Road kwa muda wa mwezi mmoja. Na pia katika Mosque Road ambapo kuna biashara tofauti tumeweza kuongea na watu wa biashara, tumewaachia mahali ambapo maduka yao watafanya biashara vizuri, na pia mahala ambapo watu ambao wanafanya sokoni kazi ya soko watakuwa wanafanyia biashara. Rĩu onjoria marenda kũgĩa na kĩhonia kĩa naihenya kuona mahota gũthiĩ hathara kumana na kĩagago gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.
Na tukiuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atĩ muthia Stephen Munyako Mukenya ũrĩa ũratũire njera mĩaka 13 bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia atuĩrĩirwo gũitwo nĩ acokete bũrũri-inĩ akĩamũkĩrwo nĩ famĩlĩ yake arata hamwe na maabitha a thirikari ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa Jumaine. Munyako ũrĩa wathiĩte Saudi Arabia wĩra no agĩkora hatĩka-inĩ thutha wa kũrũa na mũndũ wacokire gũkua. Augĩte gũcoka mũciĩ nĩ kĩama kĩrĩa kĩrahotetekire thutha wa gĩkundi kĩa Muslim World League kũingĩrĩra na kũmũrĩhĩra fine ya ciringi mirioni 129 cia thakame iria ciakuruhanirie kana magego-inĩ iria ciamũhatũrire magego-inĩ ma gĩkuo. Wangui wa Mwangi arĩ na ũhoro we makĩria. Thaa thita na ndagĩka 50 ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa Jumaine tarĩki 29 nĩguo ndege ĩrĩa ĩrakuĩte Stephen Munyaho ĩrombire kĩharo-inĩ kĩnene kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta Nairobi akĩamũkĩrwo na gĩkeno na ndũhio nĩ famĩlĩ yake arasa hamwe na maabitha a thirikari ministry-inĩ ya maũndũ ma nja ya bũrũri. It is really my joy and pleasure to receive Steve Munyaho home. A year ago, precisely on the 14th of May 2024, in the company of my friend Henry Minor, Mama Dorothy came to my office to plead with government to do what it could. Munyaho ũrĩa ũratũire njera thutha wake gũtuĩrwo gũitwo kana arĩhe ndosho ya $1 milioni kũrĩ famĩlĩ ya mũndũ mũrũme marũĩte nake agĩkua aitĩte maithori ma gĩkeno gĩa gũcoka mũciĩ ũndũ ũrĩa nĩ kĩama kĩrĩa gĩkinyanĩire thutha wa gĩkundi kĩa Muslim League kwĩrutĩra kũmũteithia. My presence here today is nothing short of a miracle. And I want to begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for the gift of life. I want also to thank everyone who prayed for me, encouraged me, and contributed towards my freedom. The only thing that could overturn that execution was the payment of an amount of $1 million to satisfy the judgment. And that even the payment of that $1 million would not be sufficient without the endorsement and the acceptance thereof by the aggrieved family. Notwithstanding those obstacles, the government of the Republic of Kenya swung into motion to try as much as possible to bring Steve home. Asante sana. Every Kenyan, every person who made this money, contributed, also made us move. Without yeye tunge move. And I'm impressed that amongst us, I'm seeing an imam. Igeri-inĩ rĩa kũmũhonokia famĩlĩ yake yathondekete nginyagia kamĩtĩ ya gwetha mũcango na nginya magakaĩra thirikari ĩingĩrĩre kũhonokia mwana wao magego-inĩ ma gĩkuo na gatagatĩ ka moritũ maya mothe maromĩte na mwĩhoko tu. You opened your door, wiped away my tears and promised that you would deliver my firstborn, the first fruit of my womb. Thank you, Jesus. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Thank you for each and everyone, and especially my media colleagues. In our meeting sessions, in our planning sessions, that it looked like a lost cause. But prayer, faith, brotherhood, supporting each other, solidarity, has a way of working wonders. Agĩcoka bũrũri-inĩ Stephen Munyaho ũrĩa ũrĩkĩtie kũgarũrũka agetwo Abdul Karim thutha wa kũhũgũkĩra wĩtĩkio wa dini ya Ithĩramu augĩte arenda kwamba kuoya ihinda kũrikĩria gĩkeno na gwĩcokanĩrĩria hihi nĩguo amenye kũrĩa ekũrutia mũtũrĩre wake mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ikĩrĩ riboti njega mwana athiĩte mĩaka 13 na agacoka gũcokerera agacoka arĩ o mũgima. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ minista wa aruti a wĩra mũingĩ Joyfrey Ruku nĩ arutĩire aruti a wĩra thirikari-inĩ mũkana wa kũgũtara wĩra-inĩ na ungumania.
Akiaria thutha wa gucera kaunti-ini iyo amoritie gutungatira muingi na gitio na uigiririkia akiuga uria ukunyitwo na mahitia ma ungumania ni agutacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Githui wa Wairimu ni mwandiki witu kuma Laikipia na ari na riboti ino makiria. Akiaria matũra-inĩ ma Gatero na Solio kaunti-inĩ ya Laikipia atongoretie mĩhang'o ya ũheani wa irio, minister ũyũ augĩte ungumania no gũta nĩ icũngagĩrĩria gwĩkururia kwa ũheani wa motungata thirikari-inĩ. Na tuhakikishe kwamba the issues of corruption in our offices, in the government offices, the President of the Republic of Kenya ako na wito ya wafanyikazi wa serikali. Mambo ya ufisadi tuweke kando, na yule ambaye anapatikana anachukuliwa hatua ya kisheria. Oritia aruti othe a wĩra wa mũingĩ gũteithagia Akenya na njĩra ya gĩtĩo nĩ amu onio mamandĩkĩte wĩra. Tuhakikishe kwamba tuko katika maofisi yetu mapema, tuhakikishe kwamba wananchi wa Kenya ndio customers wetu, tunawaongeleshea vizuri na heshima, tunawahudumia na heshima na tunawahudumia kwa haraka iwezekanavyo. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri oritie thirikari ndĩkeherie kaunti ya Laikipia itari-inĩ rĩa icigo iria ikoragwo na moritũ kũrĩ aruti a wĩra. Tafadhali, the whole of Laikipia County is a hardship area na tuko na mashida mingi. Wafanyikazi wa serikali wasinyanyaswe juu ya kufanya kazi katika kaunti ya Laikipia, tayari wako na mashida mingi. Athiriti aya mũtongoria wa bũrũri no mathiĩte na mbere na gũtetera makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie kwagĩrĩria mĩtũrĩre ya Akenya. Serikali inajenga masoko, kama serikali inajenga barabara, kama serikali inawapatia basari za shule, kama serikali inapatiana fertilizer ya bei rahisi, kama serikali kwa kweli inafanya kazi kweli, tunaweza piga hiyo serikali. Tafadhali, vile tu tulikuwa tunaleta stories za ukosefu wa usalama Laikipia County, tafadhali leteni sasa story za vile usalama umerudi Laikipia County. Wahisani wakuja huku watengeneze viwanda, watu wakuja wanunue mashamba, wakuze chakula huku, na zaidi watoto wetu wasaidike, si ndio? Icera rĩrĩ rĩrarongoreirie gũteithĩrĩria arĩa mahutirio nĩ mũtino wa mwaki mwena wa Gatero na arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu icagi-inĩ cia Solio. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Githui wa Wairimu. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Laikipia tuthiginya kũrĩa Ikamba-inĩ kũrĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kuma gĩcigo kĩa Ikamba-inĩ nĩ maratetera thirikari kumana na mbũkĩrĩra iria itũngĩtio. Minister wa kĩgĩna nĩ thirikari kĩrĩa augĩte ndekũhota kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, makiuga andũ nĩ marakungia ũteti rũhonge-inĩ rwa bata ta rwa gĩthomo na mĩario ya President Ruto nĩyo mũthia. No mokĩrĩire mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka makiuga ndangĩona mweke wa kũrirũkia bendera ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa president arĩ kambĩ-inĩ ya mũng'ethanĩro. Atongoria aya a Kenya Kwanza maingĩrĩte mwena wa Kiambeke gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kaiti kaunti-inĩ ya Makueni na mũrurumo mũnene. Rĩrĩ arĩ icera rĩa kerĩ gũtabanio igĩrĩ-inĩ rĩa mĩcango ya kũhũra njeki mũingĩ thutha wa icera rĩa mbere kũhũra atumia njeki. Rita rĩrĩ makĩrongoreria kũhũra njeki atwarithia a nduthi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria aya moete mweke ũyũ kũhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza kumana na mbũkĩrĩra iria iratũngio thutha wa minister wa kĩgĩna John Mbadi kuga thirikari nĩ ĩtoretio nĩ mũrigo mũritũ wa gharama ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Tusiweke siasa mingi kwa sababu hata mambo ya bajeti ya education inafanyika kwa kamiti ile ya education, na utapata wengi wanapiga siasa na pia hata wako kwa ile kamati ambayo inazungumzia na pia inaweka na kutoa bajeti. Kwa hivyo, kwa sababu haya mambo rais mwenyewe ameyazungumzia na akasema tuachane na porojo kwamba masomo ya primary na secondary ambayo iko free inaendelea. Na nilisikia Bandi akijieleza vizuri akisema ya kwamba aliangalia kwa bajeti akaona pesa inafaa kuongezwa kutoka 16,000 ifike 22,000. Lakini kwa sababu watu wako na siasa nyingi na porojo, mtu akaamua ati imesemekana elimu haitakuwa inalipiwa
ile 22,000 kwa kila mwanafunzi. Oho ni mokereire mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka makimwira ona angihara matu ndangiheo mweke wa kurirukia federa ya kuhuranira gituro gia president ithurano-ini twerekeire, makiuha aikari a ikamba-ini kwaga gwitikira kugugumwo ni heho na wagagu mareja ya thirikari. Tumeahidiwa mara nyingi, kila wakati tuko karibu, kila wakati tuko karibu. Sasa hii nawaomba tujipange na serikali iliyoko, kwa sababu pia sisi watu walio hapa tuko na hitaji ambazo tunataka zitatuliwe na serikali iliyo katika mamlaka. Kule Western wanadanganyana ati wewe Matiang'i wewe ndio utapewa usukani. Wakuja huku pia wanatudanganya the same. Wacheni niwaambie, kuzungumzia kule kukataa serikali kwa Wiper Center haitakupatia usukani ama kupatia ticket uweze kulead the opposition. Kwa hivyo Wakamba, the best chance and the best shot we have now is President William Ruto, because he's already too willing to work with us. Shida ya Ukambani ni viongozi wa Ukambani. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Na riboti iyo ya Karega wa Buthia niyo iratuhe kanya ga kwamba guikiria indi ndugathiore mitambo twacokereria turi na mangi maingi. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Urigitani wa mirimu ya mato, mimero na maniuro niyo ENT, goita, hamwe na mirimu ya atumia ta kansa ya nyondo, kansa ya nyongo ya mwana na fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, ni ugakorwo kiheanwo thibitari-ini ya Santa Mo Hospital Keno, kuma tariki 4 nginya tariki 8 mweri wa 8 mwaka uyu, na kwiyandikithia ni ciringi 200 tu. Uthinjani o wothe ni ukarugamirwo ni kandi ya SHA, Kang'ata Care na insurance o yothe. Uhoro makiria hura 072288 7596 kana 0728 317466. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Lilianguralire mbaraine cia muturire uyu ndokahariwe ni unumbu yagia irondoko hano gakirire. Ungienda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku, hihinya star 812 star 789 hash no ririkane Inooro nikuo muciĩ wa aini othe.
family yake muramwarĩrĩria guo nĩkĩ tondu we nĩanyitetwo na ũira mũiganu anyumire ku ona ningĩrigagwo mĩaka ĩyo yothe mũikarĩte nake rĩ na nĩaregire gũgũciarĩra rĩ ũĩciragia nĩkĩ akoragwo agĩbanga toko nĩ mĩbango makona nayo na mwarĩ ũcio wake. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Gonyite ogenio ringi mwiroreri wa Inoro TV tugithina na mbere na gukunengereria maria tukuhaririirie na tugithina na mbere ni ati atongoria anene thirikari-ini na aria manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza nimokiriire mutongoria wa kiama kia DCP niwe Rigathi wa Gachagua makiuga akoretwo akihunjia ukabira uria utambite nginyagia nja wa bururi makiuria atongoria kuhunjia urumwe kuri a Kenya oro hamwe na uthii wa na mbere. Mutongoria ni minister wa hinya wa kuhuthika no Opiyo Wandayi maricera-ini mwena wa Runyenjes Embu maugite ni mahitia kuhunjia ngayukano ikinya riria ritumite muiritu wa mbeu njithi bururi-ini wa Amerika kuririkania Gachagua anyihie unduriri. Arihidi ya kirugurio kia utambia wa thitima mwena wa Runyenjes Minister wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi augite ni undu wa kugegania kuona atongoria marahunjia ukabira maitho-ini ma muingi handu ha gutacukia ikinya ria gucokaniriria Kenya handu maruma na kuonania bata wa guteaniria uteti utari na uguni na guthingata uthii wa na mbere. Men and women, whenever we go out of the country we must preach unity and nationalism, not tribalism and sectarianism. Watu ambao wanaeneza porojo makiuga ate tutire thirikari ka tutire thirikari endi tumuokirie mugethura thirikari eno niguo katiguo oene toigire ni mutimio ri kocio hindi ya magetha uraga. Wandayi akiorota mung'ethaniro kuria gathiririe ngwataniro ya President William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ya kuba thirikari nyandanduku arita muhano wa uria Kenya magiriire ni gukofia. Not have development or progress in an environment of anarchy and chaos. It cannot be possible. We must have peace and tranquility. Lazima tuwe na amani na utulivu. Tugacokaria hapa aba tondoveka kwa mashinani. Mutome mwerekeo mukimaka kakigaranio. Kana teguo. Mutu akita 70 kidatuka. Ndeto ino ikinyitwo mbaru ni mwandiki mukaru ministry-ini ya mahinya Alex Wachira na atongoria angĩ kuria maugite Gachagua ni akoretwo akihenania kuga aikaria kirima ni matiganĩirio ni thirikari ino gwakinya ni mihango ya uthii wa na mbere. Thirikari ino as we speak we have 8 ministers spread across the mountain region. We have 15 PSs spread across the mountain region. Na hena mundu watu murakanwa akamwira mutire thirikari ni amuhenia kana ndaramuhenia. Na niwaonye nyinyi kama marafiki zangu, nyinyi msikubali mfanyishwe siasa ya kuwapotosha. Hiyo ni kama gani? Ya chuki na fitina. Hiyo msikubali. Emwegwa? Niki nitondo ateti mamenanaga umunthe rocio kina makora methareno hadu. Na tugithii na mbere ni ati aikari a itura ria Camuka mwena wa Ngũri Karau kaunti-ini ya Nyandarua
magomeirwo nĩ thĩna mũnene wa maĩ thengia wa itũra rĩu gũkorwo na ithima nyingĩ iria cikunukaga na thĩ na kũruta maĩ mahiũ marĩa macokaga kũguna na njĩra nene aikari a kaunti ya Naikuru na makĩria Girigiri. Simon Gure nĩ acerete mwena ũcio na akaharĩria riboti ĩno. Aikari acio thengia gũkorwo nĩo magitagĩra ithima icio mahũthagĩra maĩ kuma itangi rĩmwe rĩihũire ndoro na ciũra na ũguo kũmaiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Maĩ maya magerio gũtũkinyĩra itũra rĩrĩa tũrĩ tondũ ti haraihu na no mateithie andũ aingĩ mũno na no tũthere itũra rĩrĩ tondũ tũgĩaga gĩko nĩ ũndũ ũragĩra haha ũgathiĩ ũkahe nyamũ ciaku na ũgateithia kũruta acio ugekora onawe mwenyewe ndurahota guthera wega. Kindu kiria ingiuria MCA witu na ngeri uria tungihota guteithika ona andu mahote kuona maĩ mathie na kuria mbere mangihota kumagucia wega na mahuro mapampu mahote ni mekuteithia community at large. Maugite ti kihoto aikari aria magitagira ithima iria citegetwo maĩ manyuagwo kundu kungi gutigwo matatambeirio maĩ na uguo makoria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kugia na mubango wa gutamberia muingi wa matura maria marigiceirie ithima icio maĩ magucagiriria andu muno na njira nene na gutika maumite haha magathi nginya Girigiri no ikaria guku itu nikuona maĩ nĩkoretwo kwĩna atarii moka kuona maĩ moka kuona mĩtĩ ya kĩndũire handũ no ho ĩtigarĩrĩire. Nĩ ngwĩhoya atongoria aitũ moke matũthondekere maĩ maya na ngwenda kuo mũtũteithĩrĩrie tondũ ona ithuĩ tũtinyuaga maĩ maya manyuagwo nĩ andũ a nanja a kũraihu kwa Ndaramĩya nginya ona kũrĩa gwĩtagwo Gĩkĩũngũrũria nĩ makuhĩirie kũu. Ithuĩ tũtionaga na ithuĩ twĩ hakuhĩ no nĩ ithuĩ tũgitagĩra tondũ nĩ tũgithagia mĩtĩ ĩyo ndĩgatemengwo na ndikae kũnũgwo. Mĩtĩ ya kĩndũire ĩrĩa ĩhandĩtwo ithima-inĩ icio thengia ya kũhũthĩka ta ndawa kĩruru kĩayo nĩ kĩgitagĩra maĩ ma ithima icio na njĩra nene na oho kũgucĩrĩria agendi mwena ũcio ũndũ ũrĩa wĩrahĩirwo nĩ aikari na njĩra nene. Njĩra atongoria aitũ ĩno nĩ thahabu itũ ukai mũmĩnyitĩrĩre nĩgetha mũhote gũteithia andũ a gũkũ gwitũ. Surrounding yayo nĩ handũ hena keruru kega, handũ hena mĩtĩ ĩrĩa ya tene, mĩtĩ ya tene, mĩtĩ mĩthaka mũno, nĩ handũ hathaka mũno hagucagĩrĩria maitho ma andũ. Ngwĩre andũ magerie mũno kũgitĩra handũ haha tondũ ndawa iria irĩ haha ona itingĩoneka nginya kemisi. Maya no makũhonie ũngĩmenyera kũmanyua taibodi ndĩgakũria. Ũthaka ũrĩa ũrĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ gĩa Camuka nĩ kĩonereria atĩ ihumo cia njũĩ cingĩkorwo cigitĩrĩtwo no cikorwo cirĩ na ũteithio mũnene na nĩkĩo aikari a itũra rĩrĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na thirikari nene gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathĩngĩcĩra gĩthima gĩkĩ na gũtigĩrĩra maĩ nĩ makinyĩra namba nene ya mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Camuka Ngũrika kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Nĩ ngatho Simon Gure. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atungatĩri kuma gĩcigo mbunge gĩa Kieni Nyĩrĩ nĩ mathingatĩte honge cia ũgitĩri mwena ũcio kũhĩtana na ekinaĩ arĩa marerĩkana kwambĩrĩria gũcina makanitha mwena ũcio magĩcukĩrwo gũkorwo magĩitĩra mĩgũnda ya makanitha macio mata. Ikaya rĩao rĩũkĩte thikũ nini thutha wa kanitha wa kerĩ itũra-inĩ rĩa Mũnyũ gũcinwo nĩ andũ matoĩkaine na gũtiga kanitha ũcio ũgĩtara hathara ya makiri ma mbeca. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria, thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũhĩka mĩtaratara wa kũhe makanitha mau itũra-inĩ rĩu taitũ cia mĩgũnda ĩyo kũrĩa ciakĩtwo kũmathara kuma moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Mwaki wa utuku wa tariki 17 mweri uyu kanitha-inĩ uyu wa Gospel Outreach itũra-inĩ rĩa Mũnyũ Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩguo ũcũngĩrĩirie kĩriga gatagatĩ ka atungatĩri a mwena ũyũ ũrĩ kanitha wa kerĩ thĩinĩ wa mĩeri ĩna gũcinwo nĩ andũ matoĩkaine. Magĩiki ihoya rĩa kwĩtanwo na arĩa maratabania ngero ici, ahunjia aya mekwĩte iratabanio kũmahamũrithia mĩgũnda-inĩ ĩyo ona thengia gũkorwo kanitha ciao ciagaĩirwo mĩgũnda ĩyo mwaka-inĩ wa 2006. Tũgagĩcia either hihi gũkĩrĩ na mũndũ wĩna interest ya mũgũnda no rĩu ona twarũmĩrĩra kũrĩ county government na gũkũ ũguo tũtiraigua mũndũ ũraimĩra kuga mũgũnda ũyũ nĩ wake. Tũikarĩte iwanja ici mĩaka 19 na kuma rĩrĩa tuokire tũtige twakorwo na conflict ya makanitha. Mũhunjia wothe oka mũgeni tũmwamũkagĩra
na tugathiathianira o uria tuheagwo ni thirikari na tutie twakorwo na njukaniriro ya makanitha. Na niguo kuhukia cieko icio iria irekwirwo gukorwo iri cia kugeria kwigwatira migunda kia hinya ni turia nime, thirikari ni thingatitwo kurikiriria mutaratara wa kuruta taito cia makanitha macio mugwanja maria maumanite thutha gacigo-ini kau o igiethanaga na aria mambiririe gucina nyumba icio cia ihoero. Agikorwo kanitha uria wakihirio mweri wa keriri matire mamenya no, agikorwo kanitha riu ningi ni wahiari riu onaguo tuguikarwo twetereire tondu no muhaka tugiake ringi indo iria irahereire kundu guku githiti hathara. No nyende kuga andu acio mareka uguo mararehera hathara nginya itura riri. Na makanitha maya mothe ta makanitha matandatu mugwanja maetwo iwanja ici through the provincial administration, na makanitha maya mothe gutire kanitha wina thina na uria ungi kana community. Na makiambiriria gwaka makanitha macio weru aria marakinyaniria ngero ici mukana wao iuyu. Ona andu aitura riri mangikorwo mamoi ni magiriire gutwira nigetha riri andu acio meyumirie tondu tweta Ngai wa matuini, Ngai akenaga gika wega na gakena gika uru. Andu-ini ha Inooro TV kuma Munyu Kieni kaunti-ini ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati uici wa ng'ombe cia gukamwo matura-ini ma Ndiya ni wihiriirie ici makimurika micii iria iri na aciari akuru kuria maratua ciugo na gwithara na ng'ombe. Ona gutuika borithi no mareka uthuthuria gutiri kuratambulika wega kuria ng'ombe ici iratorwo cieywo kuona irakuo na ngari na gwitharwo nacio. Arithia a ng'ombe cia iria matura-ini matiganite Ndiya maraikara mehugite guku makihingira ng'ombe ciao wega gucigitira citikaiyo. Gukinyeria riu ng'ombe cia gukamwo kiheri ni cietwo na gwitharwo nacio, aici aya a mahiu makimurika micii ya andu akuru kuria ciugo citakitwo na kurumio wega na aria makiire mahiu mao gatina na haria makomaga. Aici aya moimite ku na matiraturaga na thirikari ona tweta na ndiroka twina thina muno na turi arakaru muno ona tutiregwa tutungiera gukara thurana ringi. Ng'ombe ici nicio to nderi twinayo hakuhi na ni tuturite na thina wa nderi ni twaheirwo. Riu ng'ombe ici nicio ituteithagia mabataro maitu mothe guthomithia ciana na riu ithuĩ andu akuru gia kuria na gia kunyua turutaga hau. Uguo ni turahoya uteithio kuma kwi muheshimiwa witu na nigetha ingirire uhoro uyu. Wa muico gutigwo atari na uboco wake ni murimi umwe kuma itura-ini ria Kirowe Ndiya kuria meici ino ituire na gwithara na ng'ombe igiri. Riu murimi uyu atigitwo agitangika na ng'ombe gutiri. Ng'ombe ciakwa iria nyuma nacio ciuma igiri na ciere ni irakwamagwo na ndakoretwo ndacihe ndume na ni igithire na tweta majirani tondu tukigeire na kana furugu ha kidogo andu magiuka na twathie kurora ni kutuone ni ku ng'ombe ngikorwo iroretio tuona ri tondu hono no bara-ini tuona ri habari na tino no tuona ni twaranie na makinya na twathie nyumba ngira ko hale tuona ni ho ng'ombe icio ihaiceirio ngari na bado no ikuhetwo hau. Riu aremi kuma Ndiya maikitie ritana kuri ruhonge rwa ugitiri kunyitana na mbuto ya kuhurana na uici wa mahiu iria ihetwo kambi Ndiya niguo guthuthurio kuria ng'ombe ici iratwarwo ciarikia gwitharwo nacio, kuona ndeto cia kwihokeka ironania ng'ombe ici irakuo na ngari nini cia andu kiumbe ta Probox, Voxi na Sienta na ciaumio kiugo itirakinyirika ringi kuona ciarumirirwo na makinya maronania haria ngari irakorwo irugamitio ya gucikua. Ihinda ria wiki imwe ni tuyitwo ng'ombe 10 na twina kimako muno tondu ng'ombe icio ciraiywo cia atumia akuru na athuri akuru na nicio makoragwo marorete iguru. Kiria ingiuria watho uria ufuatagwo wa mifugo ningiuria ng'ombe cio watho ucio hatukio ng'ombe citigacoke kurutwo guku kuma thinacara tondu ng'ombe icio ciraiywo kuma thaa 11 kiguthikina thaa 10 kinya thaa 9. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirowe Ndiya kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles Gikunga wa Kariuki na tugakihoka
guoko gwa thirikari nĩ gũgũkorwo gũgĩkinyĩra andũ aya maragagia mũingĩ. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thĩinĩ wa wonjoria Ng'ang'a wa Njoroge ararongoreria njĩra cia kũgarũra gĩko na gũgĩtua kĩndũ kĩa ũguni icera-inĩ rĩake mwena wa Kino gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngumo ya uramati mwega wa gĩko na marĩa matũrigicĩirie ya Lucy nĩyo ĩtũmĩte njohe thabarĩ kũmũgenera mwena wa Kino kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo gũtaũkĩrwo ũhotani wa rũgano rwake. Lucy ũrĩa ũthomeire mathabu aramba kũndarĩria ũrĩa atonyirwo nĩ wendo wa kũramata marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũnganagia gĩko. Mahuti makinya gũkũ tuoyaga iratathi rĩirũ tukaruta indo icio ciothe ciho akorwo nĩ carton, plastic, tugacigayania thĩinĩ wa kĩwanda gĩkĩ nigetha cikorwo ci ready gũthiĩ kwĩ next market ya ku add value. Nacio irio icio nacio cioko nacio harĩa tutwaraga nigetha tukahe irio icio igunyo iria cokaga ciarĩa mahuti macio igatuĩka nĩ irio cia ngũrwe na ngũkũ na thamaki na gĩko kĩa igunyo icio nĩcokaga gĩatuĩka fertilizer. Alright, tukambia na cuba na tukambia na cuba cia ngirathi iria andũ makĩhũthagĩra okorwo nĩ soda kana gũkĩnyua kamunyweco kana kĩrĩa kĩngĩ makĩnyuaga ndibei na indo ciica mũthemba ta ũcio. Ciakinya gũkũ mwĩkaga atĩa nacio? Cuba cia ngirathi ũtoguo mũrona haha, cuba ici cioka haha tũcirengaga ĩrĩ ng'ima ũguo kamĩrenga maita merĩ. Mwena ũyũ wa kĩanda nĩguo tũhũthagĩra ta ngirathi cia kũnyua maĩ kana juice kana kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũhũthagĩra. Kanyamũ gaka ke mwena wa igũrũ wakagarũrania rĩ no gatuĩka kũnyitĩra mũcuma kana gwĩkĩra mahũa kana akorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka nako rĩ nĩ tũcokagia haha ũrona gagathiĩ gaga crash rĩngĩ gagathondekwo cuba ingĩ njerũ. Right, cuba cia plastics nĩ ũgũtwĩra kahiinĩ kũrĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya cuba cia plastic kana ciothe cikorwo cikĩhanaine na nĩ atĩa mwĩkaga nacio? Plastic kwĩ mĩthemba mĩingĩ, kwĩna HDPE, ĩyo nĩ plastic ĩrĩa nyũmũ. Ĩyo tuoya tuongania cokagio factory-inĩ ĩgathĩo ĩgathondekwo iraĩ ingĩ na mĩtũngi ya maĩ na indo ta icio. Heno ĩtagwo PET, PET nĩ gaka ka maĩ karĩa andũ mendete. Icio nacio no tũnganagia tũgacirehe gũkũ. He mũndũ ũgĩraga nake icio akoya agathiĩ agacithĩa igatũmwo mũrĩmo cigathiĩ ciĩ flakes igacoka ciĩ blower nĩgetha igathondeka cuba ingĩ ya maĩ. Arabu he karatathi tũguo natuo nĩ tuonete harĩa andũ marathondeka indo ta bara ũguo na indo ta icio ũguo. Kĩndũ gĩothe kĩrarehwo gũkũ rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩcokaga gũteo. Ciothe nĩ tũrageria ũrĩa tũngĩ partner na andũ tofauti nĩgetha tuka add value. Ona serviette hamwe na carton iria hũthĩku Lucy ndagaga ũndũ wa gwĩka nacio. Icio nacio cina andũ angĩ tofauti moyaga magathi magacithĩa igacoka igathondekwo carton rĩngĩ kana maratathi. Akohe kĩndũ nyendete harĩ wĩra ũyũ wothe wa takataka rĩ nĩ irio. Irio icio nĩcio rĩ tuoyaga tugacirehe gũkũ tugathĩa tondũ irio icio nĩ ndukanu nĩ ũkora hena gĩkondobia mbegũ hena mbegũ ya iembe hena makoro. Irio icio tucithĩaga tukahe kagunyo kau getagwo BSF. Kagunyo kau gacirĩaga irio icio kĩhinyia. Karĩa rĩ kĩgunyo kĩu kĩna ciumia 2 ũguo rĩ ti ciumia 2 hena thikũ 7 rĩ icio nĩ irio cia ngũkũ cia ngũrwe na cia thamaki. Na kagunyo kau karĩo nĩ ngũkũ icio rĩ gakoragwo gakĩadd nginya hinya mũingĩ mũno kũrĩ nyamũ icio na nginya nutritional value tondũ kĩgunyo kĩu gĩtagwo BSF Lava nĩ kĩrĩ very rich in proteins, fats and amino acids. He takataka ĩngĩ tuonaga for example mũndũ TV nĩ yathũka ũkaigua nĩ ate iratũ rĩngĩ nĩ cianyiha handũ hakuhe mũndũ ũkona mũndũ nĩ ate mũcati to njĩkĩrĩte rĩngĩ no wanyiha kana wakũra mũno na njĩra ya kanjĩra tũte. Icio rĩrĩa mwairogota rĩ inyuĩ na inyuĩ mwĩkaga atĩa nacio? Nĩ kũicina mũicinaga kana ona inyuĩ he ũndũ mwĩkaga nacio? Nguo ĩrĩa waigua nĩ nini ndĩrakũigana ndĩrenda kũhe mũrũ wa nyũkwa tondũ nĩ ona nĩagũthakara mũno rĩ tucioyaga tukarehe gũkũ tugacithambia tugacoka twĩna nduka tũigĩte haha nĩgetha rĩrĩa twĩna ageni gũkũ moka magerera hau mona kĩrĩa kĩkuo rĩ mũndũ akagũra akorwo nĩ kĩratũ no korwo no rũrigi ruorire akagũra kĩratũ kĩu athiĩ ethe ndigi kana tũnyamũ tũnini tũnini ũgakorwo nĩ kanyamũ kanini mũno gathũkĩte no kĩndũ kĩu nĩ gĩateo so tũcirehage gũkũ tũgacithondeka nĩgetha mũndũ mwĩhĩtũkĩri oka gũtũcerera rĩ no agũre kanyamũ kau athiĩ nako. Gĩko nĩ ũtonga waigua kĩndũ kĩu ndũrakĩbatara rĩ ndehera nĩ ngũkwĩra ũrĩa gwĩka nakĩo. Rĩu nĩ wamenya gĩko nĩ ũtonga kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Asante sana mathaa makwa nĩ mathira kwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge
nyuma mwena wa Kino nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu gĩko nĩ ũtonga. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Njoroge nĩ gũtũmenyithia gĩko nĩ ũtonga. Na tũgĩtigana riboti nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ igacĩrithĩtie mĩhang'o ya gwaka barabara cia matũra itemi-inĩ rĩa kũhũthĩria aikari gĩtangĩko kĩa mĩthiĩre na miumĩrĩrie ya magetha mao ma mĩgũnda. Thĩinĩ wa wodi ya Leshaupondo, thirikari nĩ yanjĩrĩirie waki wa kwenjera aikari a kĩandege barabara iria ikũnyitithania matũra matiganĩte na ũguo kũhũthia mĩthiĩre ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Barabara njega nĩ imwe cia tabarĩra iria inyitagĩrĩra ũkũria wa matũra na gĩkĩro kĩnene, amu nĩ ihotithagia kũgacĩrithia mĩthiĩre na miumĩrĩrie ya magetha ma mĩgũnda. Thĩinĩ wa wodi ya Leshaupondo, thirikari nĩ yanjĩrĩirie wenji wa barabara imwe mwena wa kĩandege ikĩnyitithania matũra matiganĩte mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ aikari. Ũmũthĩ nĩ twahingũrĩrwo kabarabara haha karĩa ga connect itũra rĩa Legetet na kĩandege karĩa gekũhota kũhũthia mĩthiĩre itũ mũno, tondũ nĩ tũgeraga kũndũ kũraihu mũno, kũndũ ũrathiĩ kilomita kuma 3 o rĩrĩa ũragerera handũ harĩa tũrĩgeraga ndagĩka 3 ũguo nĩ ũtuĩkanĩtie kũu guothe. Ndaheana kabarabara mũgũnda-inĩ wakwa nĩguo gaciraga kũrĩa andũ marathiũrũrũkaga matiga gũcoka gũthiũrũrũka kũnene na ũkĩrĩa transport ya gũkũ ĩgĩa raithi. Barabara ici nyitane tondũ andũ maraumaga kĩanda magathiĩ rũgongo, tondũ kũringana na mĩgũnda ũrĩa yatũrirwo kuma rũĩ kinya rũgongo, mũndũ batakinya rũgongo hatarĩ handũ angĩkĩrĩra. No rĩu nĩ kwagĩa na njĩra nĩ yagĩa raithi, andũ nĩ marĩonaga ha gũtonyera. Mũgũnda ũcio wĩtagwo wa Leshaupondo ward na ũkoragwo nyitanĩte na mũgũnda ũngĩ wĩtagwo wa Ngai Ndeithia, na mĩaka makĩria ma 50 tondũ aciari itũ magũrire mũgũnda ũyũ mĩaka-inĩ ya kĩambĩrĩria gĩa 70s. Haha hatirĩ hakorwo na bara, ngacokeria ngatho athuri arĩa maretĩkĩrire gũtũhe njĩra na maratwenderia gacĩra haha. Mũthuri wĩigweta mũno itũra rĩrĩ nĩwe warĩ wa mbere gũkua andũ na matatũ gũkũ, Bwana Kĩmaru twamĩtaga Kaunĩko. MCA wa wodi ĩno Gathũngũ wa Kamau augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũhingũra barabara nyingĩ matũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhingũra na kũnyita itemi ũkũria-inĩ wa matũra ma icagi-inĩ. No nginya rĩu jirani angĩrathire akorwo akĩhĩtaithia jirani ũrĩa ũngĩ na gwa kũhĩtũkĩra, na nginya gũtirĩ ngari ĩngĩragereire kuua akorwo nĩ mũndũ wa bodaboda. Rĩu no kuma ũmũthĩ nĩ twagĩa na njĩra ya gũtuĩkĩria hihi mĩgũnda ĩno ĩkĩgaywo nĩ land selling companies, matiahotire gũkorwo magĩkĩra access roads. Kĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka nĩ kũrĩa kũnyitanu gũtahingũkĩte, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũgeria kũhingũra, no nĩ tũgeretie o ũrĩa kũngĩhotekeka gũtigĩrĩra matũra maitũ nĩ mahingĩka, na nĩgetha nginya andũ arĩa makuaga iria, ta rĩu ndĩna mũthuri ũkuaga iria haha wĩtagwo Maina Kĩhumba, nĩgetha mahote gũkorwo makĩ access. Ngiribota Inooro TV kuma Kĩandege, gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gwĩtĩkĩra kũhũthagĩra ndawa cia kũhuhĩra mĩmera iria ciĩtĩkĩrĩtio na ikahĩtũkio nĩ watho. Maabitha a ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga hamwe na ataaramu maugĩte atĩ ũhũthĩri wa ndawa iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ ũgwati kũrĩ andũ ona marĩa matũrigicĩirie, gũkũ magĩthingata arĩmi kũrũmĩrĩra mawatho ma thirikari. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Nĩ arĩmi arĩa macemanĩtie ACK St Thomas Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na rita rĩrĩ arĩ kwamũkĩra mathomo megiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia ũrĩmi. Makĩaria hĩndĩ ya mathomo maya kũrĩ arĩmi ciĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa na ũhandi wa mĩmera ĩrĩa mĩtĩkĩrĩku, honge cia thirikari na ataaramu nĩ morĩtie kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku wa kũhũthĩra ndawa iria njĩtĩkĩrĩku gũkũ bũrũri-inĩ. Ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũkoragwo gĩ-affect mũno, especially mĩhũrĩre ya ndawa kana maũndũ marĩa mũrĩmi areka. Ta rĩu mbura ĩngĩneneha mũno, gũkorwo nĩ raura mũno na gũkorwo na mĩrimũ mĩingĩ mũno, kana rĩrĩa kwara riũa rĩnene mũno ũgakora gũtirĩ na mbura, tũgunyũ tũkorwo twĩ tũingĩ na ũgakora kahũa gatirahota kũhũna ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa tũrakoretwo tũkĩ-experience for a period of 5 years nĩ ĩkoretwo na challenge mũno kũrĩ mũrĩmi, na tũroka na ndawa ya tekinoronjĩ ya igũrũ nĩgetha ĩhote gũkorwo nĩ ĩrahotana na mathĩna macio mararehwo nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera. Ataaramu a ũrĩmi makiuga atĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũhuhĩra mĩmera iria itetĩkĩrĩtio nĩ ũgwati, kuona atĩ nĩ icũngagĩrĩria mogwati manene kũrĩ o, makiuga atĩ mathomo ma mahinda kwa mahinda nĩmo magũteithĩrĩria arĩmi. Nĩ tũrathomithia arĩmi ma kahũa matikahũthĩre ndawa iria itenjĩtĩkĩrie nĩgetha kahũa gaitũ kahote gũkorwo kena market
in the outside countries, especially andå arä a magåraga kahåa kå na ndawa iria maugä te itikabuthirwe na arä mi maitå nä willing kũbũthĩra ndawa iria recommended nä getha kahåa kao gakorwo kena thoko. Arĩmi merĩtwo atĩ kwĩna mogwati marĩa maumanaga na ũhũthĩri wa ndawa iria itetĩkĩrĩtio na koguo nĩ wega makorwo makĩhũthĩra mawatho marĩa maigĩtwo nĩ thirikari. Na mũno mũno nĩ ũrĩa arĩmi magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra ndawa na bataraitha itekũ makosti mũno onakorwo thirikari nĩ ikoragwo ĩkĩmerĩra ndawa na bataraitha iria ikoragwo itekwoneka. At least twena investors taya magĩũka kũbe arĩmi mathomo na kũmabe solution cia ndawa na mabataraitha marĩa magĩrĩirwo mabũthĩre nĩ kaũndũ kega mũno. Maugĩte atĩ kũngĩkinyanĩria atĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũhuhĩra nĩ wakinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire, gũtirĩ hĩndĩ mũrĩmi agwĩkora hatĩka-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Rĩu twambe tume kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, twambe tũikĩrio hanini amu ningĩ twacokereria tũrĩ ona kĩndũ kĩngĩ tũkũmathĩire. Muthenya wa kana tariki 31 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki, General Manager kuma Miles Scoop Ventures Limited, nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩtiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Muri wega, nĩnjĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Bahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Kĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra na tondũ nĩndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩmaheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuigire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gataito kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number 7. Bahari Homes to sawa. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
na rĩu kũrĩkia kũigua mũrũri ũcio no agũkũmenyithia rĩu tũrenda gũteng'era kũrĩa iharo-inĩ na kuonegetha tũkorwo tũkĩrora njamba cia mathako ũrĩa ciregarĩka. Na tũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars no ĩrathiĩ na mbere kũnyitithia thing'a meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia CHAN, mbĩtĩka iria irambĩrĩria mũthia wa kiumia gĩkĩ. Mũthaki Daniel Sakari ũrĩa waranĩirie na andĩki a mohoro arĩ kambĩ-inĩ ya meharĩrĩria arauga mweke ũyũ wa athaki gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wa bata kuona magakorwo makĩendia iheo ciao thĩ yothe. Ngucanio ya mbere Stars magacemania na DR Congo muthenya wa kiumia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Stadium rĩrĩ macambiki marethagathaga gũkũngũĩra imwana ici cia kocha Ben McCarthy. Niseme a competitive tournament juu tunajua the big names that are coming, they've been there, so for the ones of us who are going for a major tournament for the first time, tuna expect pia ku give a lot juu tunajua ni platform na ni stepping stone to a more higher level. Yeah. Na tũgĩtigana nayo nĩ atĩ rĩrĩ kĩmera kĩerũ kĩa rigi cia regionals kĩratanywo kwambĩkwo mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Irabu iria ciagatire tigiti wa rigi ĩno kĩmera gĩthiru kuuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ciambĩtie gwĩthagathaga. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ acerete kĩrabu-inĩ gĩa Shofco FC na kĩrĩa matongoririe zone kambĩ-inĩ yao kĩharo-inĩ kĩa Wamagana Tetũ Nyĩrĩ. Ni athaki a kirabu kĩa Nyeri Shofco magĩthiĩ na mbere na meharĩria nĩguo kweheria gutu thutha gũkorwo matagũthaka kwa ihinda thutha wa ligi gũtirihwo mĩeri ĩrĩ mĩhetũku. Nyeri Shofco FC ĩrambatĩrire ngathĩ nginyagia ligi ya regional thutha kũrĩkia gacũmbĩrĩ ka ligi ya kaunti ya Nyeri zone A marĩ ya mbere na pointi 52 makiuga marĩ na ũhoti wa kwambatagĩra ngathĩ oro kĩmera na muoroto wa gũthaka ligi ya bũrũri ya FKF. Twanjĩrĩirie county league na tũkoretwo tũkĩperform wega mũno tondũ tũkoretwo tu namba ĩmwe throughout na twarĩkirie ligi ya Nyeri county na twatuĩka promoted to regional league na twa expect gũthiĩ more than gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa division 2 na tondũ division 2 nĩ yatuĩka no yagĩkorwo ĩrĩ kuo next season rĩ twĩmĩte gũkorwo tũgĩthiĩ division 1 nĩgetha tũthiĩ na mbere gũpromote youth. Unaona tumecheza county ni season moja hivyo tukipanda, so expectations zetu tukiingia regional ni same tu vile tulifanya county tukipanda hivyo hivyo. Maugĩte wagi wa iharo thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri mũru wa mũbira nĩ marefari nĩ mamwe ma marĩa makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene wao. Iharo na mwena wa FKF for example wakora referees matikinyanĩire ikĩro na maũndũ ta mau. Challenges naweza sema challenges maybe ni challenge nimeona ni kama officiating kidogo, referee wanakuwa biased sana, but sasa sisi kulingana na structure yenye tumekuwa nayo kupata kutoka kwa mafunzo ya kochare unapata hizo hata ezitubodhi sana, but unapata pia ni challenges kwa some of players. Timu ĩngĩ kuma kaunti ya Nyĩrĩ ĩgũthaka thĩinĩ wa ligi ya regional kĩmera gĩũkĩte nĩ hamwe na Nyaribũ arĩa thutha wa ngucanio cia kweherania marahotire gĩkombe gĩa kaunti ya Nyĩrĩ hamwe na Western United arĩa maratongoririe zone C na pointi 38. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Ngatho Theuri wa Mbogo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ irabu cia mũthako wa moko kana handball cia NCPB na Equity cirambĩkire mbĩtĩka cia Super Cup na cia mũthako ũyũ na ũhotani mũnene wikendi thiru. Ngucanio igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. NCPB na arĩa nĩ wahotani ya ligi nene ya bũrũri mũthako-inĩ ũyũ mwaka ũyũ maragũthire Strathmore na bao 41 na 23 ngucanio yao ya mbere ya pool A. Irabu cia Equity oro ũndũ ũmwe na timu cia thigari cia GSU na Mbirarũ onacio ikĩiyũkia mĩeke ya ikereka rĩa semi-finals. Mwena wa airĩtu Ulinzi Sharks tiahote ngucanio orona ĩmwe makĩona mweke wa finals na njĩra hũthũ makĩria. Finals cia mbĩtĩka ici nĩ Jumamothi ĩno kũrĩa mwena wa arũme NCPB, Equity, GSU na Ulinzi magatitimũrana gũkũ Nyarari cia Ulinzi Sharks magĩtindĩkana na Nairobi Water. We need more teams and more competition. As the ladies teams, maybe it can be added to maybe two teams so that it brings more competition from other maybe counties. The men's teams are very hard, but as I can say as a coach, we play each game the way it comes. But it's super match is just a tough tournament.
na riboti ya mathako niyo yatwe kanya ga gwikira gaturumo ka mohoro ma Inoro miaraho mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 kũrĩa tũgũcemania rĩngĩ niĩ ngetwo ikua wa Boshi na ndũgathiore mĩtambo amu tũrĩ na mangĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie ya na wĩroreri mwega.